maugite matonyo ma unduire wao nyimbo cia gucanjamura ire na ndumiriri ya urumwe thayo na wendani aikari kuma nduriri-ini cia Thamburu, Pokoti, Gikuyu, Githii, Turukana gatagati-ini ka ingi nio maragamirie igongona riri riria riatabanirio kiharo-ini kia Oromoran. Nĩ ihinda iraihu kuma hĩndĩ ĩrĩa ndũrĩrĩ ici ciĩrĩga gũkorwo na mũcemanio wa hamwe, kuona makoretwo magĩũkanĩrĩra makĩgucanĩria nyeki ya mahiũ hamwe na ũici wa mahiũ matũũra-inĩ ngũrani gũkũ. Atongoria mwena ũyũ nĩ matũgĩrĩtie ndeto ĩno. MCA Benson Kamara akiuga mĩario ya kũiguithia andũ aya nĩyonanĩtie maciaro mega makĩria, na ũguo kĩĩrĩgĩrĩro kĩao nĩ kũrũma kwa thayũ mwena ũyũ. Oromoran tirĩ ya tene. Oromoran nĩ ngĩ njerũ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩa na tũkanyua, tũkarĩma ona tũkarĩithia, na andũ arĩa marakorwo magĩtũthumbũra kana rĩngĩ magĩtũiya nĩ arĩa rĩngĩ mũrona twĩ nao haha no twaranĩri na tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Mũnini wa kamishina gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Kĩrĩma John Orata nake nĩ atarĩirie mũingĩ bata wa ũiguano, kuona tabarĩra cia ũkũria nĩ ikũhota kũmakinyĩra na njĩra ya raithi. Wakulima na wafugaji tuweze kupendana, hakuna anayechukia mwenzake. Tuheshimiane tu kwamba ni heshimu enterprise ya mkulima na mkulima aheshimu enterprise ya mfugaji. Aikari arĩa twaranĩirie nao nĩ meraheire thayũ na ũrũmwe ũrĩa wĩyumĩrĩte gatagati-inĩ kao, na kũrĩa makinyĩrĩirie matigwĩtĩkĩra rĩngĩ gũthingithio nyitanĩri wao nĩ ũndũ wa maũndũ matarĩ na kiene. Kama mimi sisi na kitu kingine mwingine nasaidia mimi, na wakati sisi tunakaa pamoja kwa amani, hakuna kitu ile haiwezekane. Mwingine nalete nguo na mimi nilete mbuzi yangu ninunue. Sasa kama hakuna mwingine nalete kitu kingine nitapata wapi kama mimi sijui mali ya kununua manguo au mahindi? Maugite ucenjania wa matonyo ma unduire wao hamwe na gutunga nyimbo irahutio ũmwe wao ni undu ucangĩire hanene harĩ gũthomithia aikari bata wa kũnina ngucanio na ngũĩ. Nyimbo ici nĩ ihotete gũtũnyitithania, nĩ tondũ ta rĩu thaa ici tũrĩ na Wapokoti, thaa ici tũrĩ na Maathai, tũrĩ na kabira nyingĩ irĩ thĩinĩ wa mũciĩ wa Marani, na tũrenda kũnyitana na nĩ tũrenda gũthiĩ na mbere nĩgetha twambararie Laikipia itũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Oromoran kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.